naibu rais akiwa mucemanio wa anyiti itemi ruhonge-inĩ rwa makorobia uria wĩtĩtio nĩ mũnini wa president wake Karen urehete hamwe arĩmi, agũri na endia na maabitha a thirikari ndereti hiũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ĩkĩrongoreria gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa watho wa kĩgĩna igũrũ rĩa arĩmi kũrĩhio igoti. The finance bill is a very big document, and within the shortest time possible you cannot expect a member of parliament who is so busy to have gone even to the nitty-gritties inside. MPs wako hapa wamejitetea, lakini kama wakulima tunakataa mlichotuambia. Mkipewa karatasi kubwa ambayo mnafaa kuangalia a document, kama huo muda haikutoshi, sema haiwezekani. Gũtuĩka gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho gĩgũcũngĩrĩria arĩmi kũruta igoti nĩ ũndũ ũthararĩtie thũgũrũ ya makorobia thengia wa gũkorwo nĩ hĩndĩ kĩmera kĩrĩ igũrũ arĩmi magĩkira na magetha mao mĩgũnda-inĩ. Ũhoro wa igoti rĩrĩa wambĩrĩirie nĩ wahinyĩka warũgamia ũgũri wa makorobia atĩ na kahinda gaka tũrari gũtirĩ makorobia marahota gũtuĩka mũgũnda. Container iria cirathiĩ meri-inĩ cirathiĩ taiyũrĩte matunda. Na tũgĩthondeka watho ũyũ clause 23A twathondekaga ya registration ya items ndĩarĩ ya taxation. Agĩcokia mateta maya mũnini wa president Gachagua nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia marĩa magĩte gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa watho na kwĩranĩra kuoya ikinya rĩa kũmathondeka. The MPs are going to do their part, but in the immediate I have set up a meeting tomorrow with the Minister for National Treasury, the Minister of Agriculture, Cooperatives, and we'll agree among yourselves. You can get like 8 representatives, you can get a few aggregators, a few farmers, a few exporters, a few processors, so that we look at the issue of clause 23A, what we can do for now. Ũrĩmi wa makorobia nĩ rũhonge thirikari ĩtĩkĩrĩte ruonanĩtie mwĩhoko mũnene gũkũra na kũrehera bũrũri mbeca ona makĩria harĩ indo iria ciendagio nja ya bũrũri. Mũrĩmi angĩrĩma wega ĩka ĩmwe ya avocado rĩ nĩ ekũrehe ta milioni 1. Avocado cia kũra na acarie thoko nĩ ekũgĩa na mbeca nyingĩ ona gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya ũretaga 20% ya mbeca iria tũnganagia thĩinĩ wa bũrũri mũgima cia budget. No ngerora budget yacoka gũka rĩ ũrĩmi ũbagwo 3%. Ũguo nĩ kuga 17% ĩtĩkoragwo kuo. Korwo budgetary allocation kana budget ĩrĩa ĩthiaga nĩ ũndũ wa ũrĩmi kono yongererwo na yongererwo national government na yongererwo thĩinĩ wa county government. Kũhe arĩmi gĩthomo gũtigĩrĩra marĩ na ndawa na bataraitha iria ciagĩrĩire no maũndũ mangĩ mabatiĩ kũrongorerio nĩguo kũgĩa na magetha mega. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na hamwe na ũguo mandandũre thoko cia nja ya bũrũri. Tũharĩrĩria arĩmi aitũ makorwo makĩmenya wega ũhoro wa avocado, ũrĩmi ũrĩa ũkwendeka, mbegũ ĩrĩa njega, fertilizer ĩrĩa njega na ithuĩ tũmacarĩrie thoko njega. Kwa mũrĩmi wa kawaida nĩ twarĩkanĩra na twĩguithania atĩ wa mbere ndagakorwo agĩikio thĩinĩ wa maũndũ macio ma magoti. Ũguo ndĩngĩũria arĩmi ma makorobia thĩinĩ wa kũrĩa kuothe makoragio mũno gĩtaro kĩa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ nyitanai tu cooperative societies nĩguo mũhote kwarĩrĩria mũgetha mũhote kwendia indo cianyu nyingĩ na njega na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. We'll come up in the next 1 week with a task force with you being represented so that that task force can start working in earnest, and within 30 days we can have a report that is actionable. Bũrũri wa Kenya nĩ namba 7 harĩ wendia wa makorobia thĩinĩ wa thĩ na mwaka mũthiru wa 2023 makorobia marĩa mendirio nja ya bũrũri marĩ tani 114 na kũrehera bũrũri ũtonga wa ciringi bilioni 19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.